Magimega maria tugucemania nawe thiini wa mohoro gitau turone mariku marahanika ituri itiganite cia bururi ndina mwihoko munene ati muthenya waku naguo no regariura uria kwagiriire ni muthenya wa muthia mbere ya bunge muthenya wa rucio yambiriirie ndereti ya kuhagura munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua. Tukiambiriria njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni wagaki wa Muthoni na ni ati atongoria mbeu njithi ya gikundi kia Gema Youth Caucus ni maingiriire ndeto ya kuhagurwo kwa munini wa President Rigathi Gachagua makiuga ruriri rwa Gema ruri na atongoria aingi mangithinga ithenya ria Rigathi angigatuika ni ekuhagurwo. Makiaria na andikia mohoro mbeu njithi aya ni magwetete hamwe aria mangiheo iturwa iciari ni hamwe na governor wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru, murunawe wa Embu Cecily Mbarire, mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ati ni makinyaniire ikiro cia utongoria wa kibururi. O ni moretie ndurire iria ingi itigakuithie Agikuyu mahitia ma Gachagua makiuga mau ni mahitia make ta mundu kiumbe. Akimaanisha wa mbere ni kuhitia hititie na mundu ahitia ni atigae guka kwenyitithania na Gema ati niguo mutetere mundu athie na mbere na gwika maundu make. Twathire ihitia twathire kuhita no kiria giothe twahita ni gitigae guthie okwa mundu mucie ewaika na family yake. Turonire maundu maria mothe ma 5 billion ciragwetwo na ki no hindi ria twekaga debate mundu akaiga ari na milioni 400 ni tukwenda ona ithuĩ twirwo atiriri biacara yo mundu araruta ri niguo na ithuĩ tukiona indo within 2 years ati mundu ni arakahota ku accumulate we othio cio ri na ithuĩ tukirwo niguo tutige guikara na guku githaka-ini tutekuona kindu. Mundu witu ni uriku mundu witu ni uri ungihota gutunyitithania ithuĩ twi ruriri ria ruriri rwa Mugikuyu na tutikahinywo ati ithuothe ati tutwariririo bara cia mundu kiumbe cikorwo ni cia community itu. Ithuĩ ni twamuthaithire tugamutumanira tugoka guku ng'enda-ini tukamwira baba ware mugwibanga ri ithuĩ twi anakeri kama ukomeru twibange na ni twambitie gwibanga ugituika ningi ni turateng'era mo turi na Honorable Ndindi Nyoro tuna Icung'wa tuna Moses Kuria tuna anake aingi muno mangenyita nyathiba iria winayo riu ni giteire tondu riu gwakinya handu ni wa impeachwo niwe uremetwo guikarania na atongoria acio na atongoria acio no aitu gutire hindi ungituhura ithuothe no hure anake tusao twitu ni twarumitio muno ni regime iria yariho na ni tugire tutikanetikira ringi tusao twitu tuhunio. Koguo ni turenda kwihoya na kuhoya muno andu aitu tutige gukua bara ndikahane ta bara ya mundu kiumbe. Na tugitigana na icio ni ati kanju ya magavana ni gomanire kigomano-ini kiao mwaka gia kanju ino na kuria magavana matanyitwo guthura muikariri giti mweru thutha wa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru kurikia itina riake ria miaka 2 hamwe na aria marahuranira giturwa giki ni gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki, Joseph Ole Lenku wa Kajiado, Mutahi Kahiga wa Nyeri na Ahmed Abdullahi wa Wajir. Oho kanju ino ni itanyitwo kwaririria mutaratara mweru wa kuriha motungata ma urigitani wa SHA no ria ungigacirithio niguo gutungatira a Kenya na njira iria yagiriire. Please now, time is up for you. And Chief Manuel protocol. Because I know that's one of the areas where I
Na tukigukira riboti egeni ati gicunje kia 41 harĩ igana kia Kenya ni kiranyita mbaru mutaratara wa kuhagurwo kwa munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua guku gicunje kia 39 harĩ igana gikiregana na undu uyu. Ona kuri uguo gitaro-ini kia Mount Kenya no gicunje kia 20 harĩ igana kia muingi wa gitaro giki uranyita mbaru kuhagurwo gwa Gachagua guku gicunje kia 69 harĩ igana kia aikari a kirima makiregana na undu uyu. Ikire kura huu gatagati ka Raila Odinga na Director tweka analysis yo tugatire toria kulingana na marauga mukono na matarauga mukono impeachment ya deputy president na torona muno aria mandikirire kamugire masagurire Ruto thini wa kithurano kia 2022 proportion ene muno ni maraopose uhoro ucio wa kuimpeach deputy president ni only 45%. Ifuatito ni aria mara support 34. Nongora mwena uria andu aria marugire ni mara support ni mekirie kura Raila Odinga. Ni trona andu ingi muno makiria ya 50% ni maraunga mukono muno kuruto kwa deputy president thini wa giti giake iyo ni 54%, na a proportion nini muno kana pazi nini muno ya 29% ni mataraunga mukono horosho. Toni trona undu witago the political affiliation ya mwena wa aria mikire Ruto kura kana aria maraturia mikire Ruto kura thini wa 2022 na aria mikire Raila kura thini wa 2022 kulingana na uhoro wa kuruta deputy president kana kuunga mkono kana kurega kuunga mkono uhoro wa kuruta deputy president through the impeachment. Kiuleke turoririe ni in case Gachagua ne kuruta giteini gike gake deputy president through the impeachment. No tugiona president engethura niketha amuri place as deputy president na kulingana na mawatho turahirwo tureriro andu ingi marugire kithure Kidiki niwe mareciria niwe engicagurwo ni president uri place deputy president engehota kuruto thini wa impeachment na 37%, akifuatwo ni Musalia Mudavadi na Ndindi Nyoro o mundu arona allocation ya 5%, na ni marugire 4% marugire oria president ngethura na Ani Waiguru aroka wa kathatu wa kana ena 3%. No turonire proportion ene muno ya Kenya matiwe maruga matiwe no president mengeza president egecagura tuke nime kuingira gitike the president koroka cego ni egwikaro impeachment ni turona almost 33% ni mugete matiwe na 80% ni matihota kuhena uhoro no wothe. Turekire analysis na andu aria me Mount Kenya na aria matikara Mount Kenya kulingana na mawoni aturahiro ni andu turona aria me Mount Kenya proportion ene muno ya 58% maruge no mende kithure Kidiki acaguro ni president kuri president deputy president Gachagua na Musalia Mudavadi aragia 5%. Na tukigukira riboti igi ni ati athuri a ruriri rwa Gikuyu Kikuyu Council of Elders ni moriti atongoria gitaro giki na makiria bunge mathingate uge wa muingi ndeto-ini igie gucagurwo kuhagurwo kwa munini wa president Rigathi Gachagua. Makiaria nandikia mohoro mari mwena wa Rwaka guku Nairobi gikaro-ini kinene gia kanju ino atongoria maugite muingi wa bururi raheanire mawoni mao ni wonanitie kwaga kuiganira na igeria o riothe ria kuhagura Gachagua. Na riu ndiratunyitanira na mwandiki witu Wambui wa Njuguna uri uri gikaro-ini kiu atumenyithie maingi makiria maria marathie na mbere mwena ucio. Ndamenyirio ni hindi ya kuruta Gachagua ndari deputy president. Nitugwenda kwamba kwariria andu othe a bururi na twambe tuge twacokirie ngatho muno ni kuona muingi wothe wiyumiritio no uhetwo kahinda kanini kuruta mawoni mao makonie ndumiriri iyo. Na ithuĩ ta athuri tondũ twathikĩrĩirie tũraigua andũ aingĩ maraugire kahinda gaka ũcio tiguo mũsaada ũrĩa Kenyans marenda. Andũ mena mathĩna maingĩ mũno marenda kũrutĩrwo wĩra
na mbeca kũhũthĩrwo nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio rĩrĩa kũrĩ na thibitarĩ itarĩ ndawa, cukuru itarathiĩ ũrĩa ciagĩrĩire, na maũndũ maingĩ mũno nginya gĩa kũrĩa na maũndũ magathiĩ igũrũ mũno. Kũrehere andũ ũhoro ũcio na nĩgetha siasa yambĩrĩrie, andũ nĩ mararakarire mũno. Tũkwenda gũthiĩ na twĩre tondũ twathikĩrĩirie kona ciothe cia bũrũri ũyũ no akorwo ehĩtie Gachagua, no ihinda rĩrĩ ti rĩa maũndũ macio. Koguo mũnene wa bũrũri na Gachagua maikare thĩ mecirie mangĩthondeka nyũmba yao. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mũnene wa bũrũri no twende kũmwĩra ithuĩ ta andũ a kĩrĩma Mount Kenya nĩ onirio wendo mũnene mũno nĩ andũ makĩmũhe gĩtĩ kĩu kĩa president, na wega ndũrĩhagwo na ũru. Oke amenye andũ acio mamũheire kura icio nĩ kwenda, na twaiguire makiuga mokire tene mathiĩ makamũhe gĩtĩ. Andũ acio mamũheire gĩtĩ nĩ athiĩ na mbere na kũmatumĩkia ũrĩa mendete na ũrĩa merĩte, ndakanatuĩke aumire gũkũ ningĩ arĩ mũmene. Koguo ndeto iria ciothe igũthiĩ na mbere, na nĩtũĩ arĩ na hinya wa kũrũgamia maũndũ macio mothe macio magathiĩ na mbere. Ambunge aitũ nĩtũkwenda kũmera ũndũ ũmwe mũthenya wa rũciũ. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ matathikĩrĩirie uge wa arĩa mamatwarire mbunge. Kwĩ hĩndĩ kwarĩ ũhoro wa finance bill, magĩkararia acio mamathurire. Ĩno nayo nĩ ũhoro ũngĩ marerwo biũ na kayũ kanene matigane na ndeto cia Gachagua. Na akorwo kũrĩ kĩndũ ta athuri ithuĩ kĩratũmakia mũno, nĩ gũkorwo atĩrĩ ithuĩ ta andũ a Central kwĩgĩte na mwatũka mũnene mũno gatagatĩ-inĩ ka atongoria arĩa mathurirwo na andũ arĩa mamathurire. Atĩ ũmũthĩ nĩ gũkora atongoria aingĩ ona marerwo matigakuhĩrĩrie mĩciĩ yao. Na ũcio nĩ thoni nene mũno na mathĩna na hathara nene mũno harĩ community ĩtarĩ na atongoria. Koguo mũthenya wa rũciũ mũndũ akĩoya kura yake athikie, eyũrie na ecokere we mwenyewe kana ndarĩ ehia we, kana akoragwo agĩkĩra mũingĩ ũrĩa erirwo athiĩ ageka, kana akoragwo agĩka wega hingo ciothe. Ecokera atige kuona mahĩtia ma Gachagua, ona make nĩ ecokere, tondũ gũtirĩ mũndũ ũhuana mũraika thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ũrĩa erirwo nĩ andũ angĩ athiĩ akorwo ndarĩ athiĩ gwĩka, nĩ atige kuorotana, nĩ ambe erote mbere nĩgetha tũgĩe na bũrũri mwega, na tũmere ũndũ ũmwe ithuĩ. Ndeto cia Gachagua thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ itiganwo nacio, acio aitũ matigane nacio, tondũ nĩguo merĩtwo nĩ andũ arĩa marĩ kuo na arĩa mamathurire. Na hatirĩ ũhoro wa kwarĩrĩria, tondũ meka ũguo mamenyio nao kuma ikari. Acio nĩ athuri a kanjũ ya Gĩgĩkũyũ, Kikuyu Council of Elders, magitongorio nĩ Wachira Kiago, magikiuga ambunge mũthenya wa rũciũ magĩikia kura matikanakorwo makĩyahĩra o ene, na mũndũ erore kana we arĩ na mahĩtia kana ndarĩ na mahĩtia. Angĩkorwo ndarĩ na mahĩtia gĩikie kura ya kũinũkia Rigathĩ, no angĩkorwo na mahĩtia gĩikie kura ya kũmuohera. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ bũrũri wa Kenya ũrorwo nĩ ũtonga waguo harĩ o mwaka na gĩcunjĩ gĩa 3.6 harĩ igana kumana na mathĩna marĩa magiritanĩtio na gũthũka kwa rĩera na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kĩmabũrũri ngwatanĩro-inĩ ya IGAD, anyiti itemi matiganĩte nĩ maiguithanĩirie kũnyitanĩra mbara-inĩ ya ũcenjia wa rĩera kũhĩtũkĩra ũthuthuria o ũndũ ũmwe na njĩra cia kĩrĩu iria ikũgacĩrithia mĩhang'o ĩno. Extend my deepest appreciation for choosing Kenya as the venue for these crucial discussions. This meeting takes place at a time when the impacts of climate change are no longer hypothetical. They are a reality that we must confront head-on. Ladies and gentlemen, Kenya, like many other nations in the region, is grappling with the stark impacts of climate change. We are all experiencing firsthand the impacts of climate change. The recent floods that devastated our infrastructure and regrettably claimed over 300 lives are still fresh in our minds. According to the National Drought Management Authority, in 2022, drought conditions affected nearly 5 million Kenyans, with pastoralist communities in arid and semi-arid regions experiencing severe loss of livestock, a primary livelihood source. Equally, our projections indicate that without urgent intervention, Kenya's GDP could decline by 2.6% annually by 2030 due to climate-related shocks. The impact on our agricultural sector, which contributes about 33% to the GDP,
is even more severe. In the face of these harsh realities, early warning systems and climate information services emerge as indispensable tools in our climate resilience strategy. These services are not just technological solutions, they are lifelines that empower individuals, communities, and institutions to anticipate and prepare for climate hazards, potentially saving thousands of lives and safeguarding livelihoods. As a ministry, we are committed to building resilience against climate change through the development of comprehensive climate information services and early warning systems. Na tukihugukira ripoti yegeni ati ndugamano ya ihinda iraya ya mugunda wa South Gariama Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ikirie gukinya muthia thutha wa mihango ya guthurima ene migunda eno kwambiriria na riu kiria aikari metereire ni taito ciao. Kuringana na aikari gukoretwo na ngucanio nene igie ene migunda eno, no thutha wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na thirikari nene kuingirira na gutuithania ndugamano eno, riu kuri na mwihoko wa maundu kwagirira. Aikari makihoya mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto gukamarehera taito ciao na ihenya oria kwahoteka. Wainino akiarie na ripoti ino. Ndugamano ya mugunda wa eka 17,000 wa South Gariama mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ikoretwo kuo kwa ihinda iraya, aikari makiruira migunda eno iria yaheanirwo ni thirikari na andu magiuka guikara guku. Na niguo gutuithania ndugamano eno kwanakorwo na mihango ya kumenya ni ene migunda eno, indi mihango eno yambiriria ikaingirirwo na gutiganirio, no riu kuri na mwihoko wa maundu kwagirira kuona mihango ya guthurima ni ene migunda eno ni yambiririe na ikirie kurikirira. Kuringana na aikari matongoretio ni Joseph Maina Kanyiri, kwanakorwo na ikundi nyingi iria yumiria na kuga nio maragaya mugunda wa South Gariama magetia aikari mbeca indi igacoka kurira, no kiria makoretwo magikinyiriria ni ati mugunda wa South Gariama ni wagaitwo na uri na ene. Ihinda riri nitukenete ni thirikari ya President Ruto ni tondu ni tuonete gwiciria gwika undu onire uhoro-ini wigi migunda ya South Gariama na kiona no kugie na ikuo nyingi, koguo tukauga ni tukuria torora ni turona maendeleo maria marathii na mbere na tuthondekeire nginya barabara tondu we nioi andu mekuo ene migunda. Tukoretwo tukihoya bara ici nigetha ithire Kirinyaga, ni gukoretwo kwatukangite tucunje tuingi muno makiruira migunda na tiri wa South Gariama na kura kungi, no riu nigetha mamenye ni wagia nene President ni etikire gukona ihenya nigetha atuhe allowance taito cia South Gariama. Tariu turara mucemanio munene marokite na barabara eno ya arami aingi makiragwo ukai mukonete kugae magiukona barabara eno marora kama umira ku makiriraga nundu ni makionia ni kugae kuna miti mibaka iku. Ndugamano eno igikira aikari guoya wa gwitwarithia na mbere magitigira maya gukahamurithio migunda-ini yao, no gikeno kiria mari nakio ni kumenya ati muthia-ini wa mwaka uyu mari na mwihoko wa kwamukira taito ciao, makihoya mutongoria bũrũri William Ruto gwikinyia kumahe taito ici. Twina taito gutiru tutangika ni tukorwo tukifiu free na development ya guku ni ukorwo igithii na mbere wega na kuongerera hamwe na arami ino turekereirwo, koguo South Gariama sasa itafunguka. Governor wa Kirinyaga wa iguru akirira muingi wa South Gariama maundu mothe makirie kurikirira na gutire muikario gutunywo mugunda wake. Na uboro uyu ni nyandikire nginya mutongoria wa bururi na ngamwariria na kwina uria turabangana na Ministry of Lands tona uria tuguteithia andu maitu tumenye ni ariku magirirwo kubeo taito icu mugunda ukoragwo wao. MCA wa wadino ya Muridoko Charles Nyamunyaga akiuga kwaga gwa taito cia mugunda wa South Gariama ni undu ukoretwo ri muhinga kuri uthii wa na mbere wa wadino, indi riu aikari mamukira taito ciao maundu ni mekwagirira na uyu ni undu megutura maririkanaga. Na development ni cianjitie na especially tari twina barabara yukite wega muno ya rami ya South Gariama, ni turona matura ni megukura ni undu andu mena thayu na kumenya ati kuria mari ni kwao. So taito tureciria ciarikia gukinya ni tura expect development cia hinya muno. Andu-ini ha Kameme TV kuma South Gariama Muridoko Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.
Kũngĩ nakuo ene mĩgũnda arĩa manyitaga mbaru kwaramio kwa University ya Mama Ngina itũũra-inĩ rĩa Mũtomo Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahandĩte cira mwerũ igoti-inĩ makĩenda igoti rĩteanĩrie itua rĩa tribunal ya mĩgũnda rĩrĩa rĩrĩga kũrũgamia mĩhang'o ya thirikari kwĩgwatĩra mĩgũnda yao. Ene mĩgũnda acio moigĩte nĩ maheanĩte mĩgũnda yao nĩguo University ĩyo yaramio, makiuga nĩ ĩrehete ũthiũ mwerũ itũũra-inĩ rĩa Mũtomo na njĩra ya kũgucĩrĩria aigithia, tondũ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Matthew Ndung'u aratarĩria. Hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya taũni-inĩ ya Mũtomo Gatũndũ ya mũhuro nĩrĩo aikari mahinyĩrĩirie mũrũgamo wao wa kwenda University ya Mama Ngina yaramio, makiuga nĩ ĩrehete ũguni mũnene itũũra-inĩ rĩao harĩ ũthii wa na mbere. Ene mĩgũnda nĩ macoketie cira wa kũiyũkia mĩgũnda yao igoti-inĩ mweri ũmwe thutha wa tribunal ya mĩgũnda kuga ũiyũkia wa mĩgũnda yao nĩ mũgarũ na gatiba, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrehete gĩthagathago itũũra-inĩ rĩrĩ. Thĩinĩ wa process ĩno ya kuoya mũgũnda wa University nĩ wagomeirwo nĩ cira, tondũ kwĩna andũ thĩinĩ wa mĩgũnda yao ĩrĩa yoetwo monire nĩ wega mage kũneana mĩgũnda yao, na tũkauga mena right ya kwaga kũneana, tondũ mũndũ ndangĩgithio kũneana mũgũnda wake kana etĩkĩrio kũneana mũgũnda wake kĩa hinya. Nĩ mathire igoti-inĩ na igoti nĩ rĩambĩte kũrũgamia mĩhang'o ya ũrĩhi wa andũ arĩa metĩkĩririe mĩgũnda yao kũneana, na nĩ tũcoketie appeal thĩinĩ wa igoti rĩu. Jumbe witũ ndakoretwo agĩtũnyita mbaru thĩinĩ wa ũhoro wa University. Gĩtũmi tũtiũĩ na no twende mũthenya ũmwe gatwĩra kĩrĩa kĩgiragia tetere University. Tondũ ta rĩrĩa president arokĩte gũkũ harĩa Rwabũra kũhingũra maĩ ndaririo ũhoro wa University. Aikari arĩa maheanire mĩgũnda yao makoretwo metereire kũrĩhwo ciringi birioni 2.2 nĩ thirikari, ĩndĩ mĩhang'o ĩno ĩkarũgamio nĩ cira wa aikari angĩ arĩa matendaga mĩgũnda yao yoyo. Gĩkundi kĩnene gĩa aikari arĩa maheanire mĩgũnda yao kiugĩte makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩire amu matirĩmaga kana gwaka mĩgũnda-inĩ yao kuma maheane taitũ cia mĩgũnda yao, rĩu makĩhoya thirikari kũhanyũkia marĩhi mao nĩguo mahote gũthama. Mĩako twakaga thĩinĩ wa CICO nĩ twarirwo tũtige gwaka atĩ twaneana mĩgũnda. Rĩu nyũmba icio ciakomire ũguo, mbia mũndũ abangĩte cia kũrĩkia nyũmba, nĩwona nĩ ciaga kũrĩkia, ũkĩoya ũgĩthiĩ ũkĩigithia handũ hangĩ, na handũ hau hangĩ waigithirie rĩ tũtihotete kũrĩkia kana gũthiĩ tondũ mbeca nĩ ciakwamire. Tamara gũtirĩ ũndũ mũndũ ahotaga gwĩka, mĩgũnda itũ yarũgamire ũguo nĩ tondũ rĩrĩ twendaga gũthama, na rĩu nĩ tũrigagwo atĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Rĩu tũroete mĩaka 2.5 tũtarĩ twarĩhwo mbeca citũ na twacainire award. Rĩrĩ cira ũhandĩtwo igoti-inĩ kũregana na itua rĩa tribunal, kũrĩ na gĩkundi kĩngĩ gĩa aikari kiugĩte nĩ kĩhothete kũneana mĩgũnda yao ya makĩria ma ĩka 10 nĩguo gũtigĩrĩra University ya Mama Ngina nĩ yahingia maũndũ marĩa yathĩtwo kũhingia mbere ya gũtuo University ĩrũgamĩrĩire. Na andũ angĩ marĩa yumĩririe gũkũ Mũtomo maraheana mĩgũnda yao ĩka 15 macokie ithenya rĩa andũ acio mararega, nĩgetha ũhoro ũcio wa macira ũthire, na nĩ tũrenda gũthiĩ igoti-inĩ tũtarĩrie jaji atĩ andũ acio mararega kũneana mĩgũnda yao itiganwo nayo, andũ acio angĩ merutĩire ĩka 15 makorwo makĩneana nĩgetha ma-replace ũhoro ũcio. No tũrona ciana no igũka iroka na itirĩ na gwa gũikara, ũguo nĩ tũngĩenda mũno Ruto atũigue ũguo twamũthurire na kĩo, atũrĩhe mbeca citũ tũthame nĩgetha ciana cione gwa gwakĩrwo, cione gwa gũikara. Aikari a Mũtomo mathiĩte na mbere na kũria thirikari gũtuithania ngucanio ya kwaramio kwa University ya Mama Ngina, makiuga nĩ University ĩrehete ũthiũ mwerũ gũkũ. Kuma itũũra-inĩ rĩa Mũtomo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Na mwĩroreri, hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku handũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro. Gĩtaũ njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩrĩri na njĩra ciĩko uma wagaki wa Mũthoni, ũgĩe na mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Ngai akũrathime.